Gĩbindi gĩkĩ kĩrĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer. Ũndũ ũyũ no ũcenjie mũtũrĩre waku ũngĩambĩrĩria gwĩka ũũ mũciĩ. Handũ ha kũhoya gũtheri, tũtigĩrĩre nĩ twekĩra tiki tũthandũkũ twitũ tuothe. Thaburi 103:17 nginya 18. No rĩrĩ, kuma tene nginya tene wendo wa Jehova ũtũũraga harĩ arĩa mamwĩtigĩrĩte, naguo thingu wake ũgakinyĩra ciana cia ciana ciao, o acio mamenyagĩrĩra kĩrĩkanĩro gĩake na makaririkanaga gwathĩkĩra watho wake. Kĩrĩkanĩro nĩ kĩrĩko kĩa andũ erĩ, o mũndũ ena marĩa abataire gwĩka na ũigĩrĩrĩki wake. Ngai nĩ atwĩrĩire irathimo nyingĩ mũno, na ũrĩa atwĩrĩte twĩke nĩ tũmwende na tũmwathĩkĩre. Jesu akiuga, angĩkorwo nĩ mũnyendete nĩ mũrĩathĩkagĩra maathani makwa. Ngwĩciria nĩ Johana 14:15. Ndaugire atĩ mwathĩkĩra maathani makwa nĩ ndĩmwendaga. Nĩ wona tũthomaga ũrĩa gũtarĩ, tũtiragũra wendo wa Ngai na kũmwathĩkĩra, tũtiragũra ũtugi wa mwanya na wathĩki witũ. Nĩ twambe twende Ngai, na ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwenda Ngai noguo kũmwathĩkĩra. Koguo angĩkorwo wĩna thĩna wa gwathĩka rĩ, kaĩ ũtangĩthiĩ ũthome ũhoro wa ũrĩa Ngai akwendete nawe mwende makĩria na makĩria, na ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũmwenda noguo ũrĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire, tondũ ndũngĩhota kwaga kũmeka. Amen. Handũ ha kũgeria gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire ũtongoretio nĩ mwĩrĩ rĩ, gĩa na mahinda maingĩ ma gũikarania na Ngai. Nuhu arĩ na kĩrĩkanĩro na Ngai. Thĩ yarĩ na mũiyũro wa maĩ, na rĩrĩa mũiyũro ũcio wathirire, Ngai akĩgĩa na kĩrĩkanĩro na Nuhu. Nĩ kũrĩ maũndũ erire Nuhu eke, na mothe marĩ mawatho ma mĩrĩre marĩa tũtangĩtaũkwo nĩmo. Na akiuga, nĩ ndekĩra mũkũnga mbura wakwa matu-inĩ, na nĩguo gũtuĩka kĩmenyithia gĩa kĩrĩkanĩro gatagatĩ gakwa na andũ a thĩ. Na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ tuonaga mũkũnga mbura ũcio. Nĩ wega, ĩndĩ o ta ũrĩa maugaga, andũ ngũrani makoragwo nĩ maũndũ ngũrani. Na gũgĩũka Iburahĩmu, na Ngai akĩgĩa na kĩrĩkanĩro nake. Na ũndũ wa mbere ũrĩa erire Iburahĩmu thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 12:1-3, nake Jehova nĩerĩte Aburamu atĩrĩ, thama ume bũrũri wanyu na ũtige andũ anyu na nyũmba ya thoguo ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngakuonia. Rĩu erirwo atige andũ ao nĩkĩ? Nĩ tondũ othe marĩ ahoi a mĩhianano. Na nĩ ngwenda gũkwĩra rĩmwe na rĩmwe ũndũ ũrĩa mwega mũno ũngĩĩkĩra nĩ kweherera andũ. Amen. Reke njokere, rĩmwe na rĩmwe ũndũ ũrĩa mwega mũno ũngĩĩkĩra nĩ kweherera andũ. Na koguo akĩra Iburahĩmu, wona weka ũguo, niĩ nĩngagũtua rũrĩrĩ rũnene. Namba 1, namba 2, nĩngakũrathima. Namba 3, nĩngatũma rĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta. Namba 4, nawe nĩũgatuĩka kĩrathimo. Na namba 5, nĩngarathima arĩa makũrathimaga. Na ũrĩa wothe ũgakũruma, na niĩ nĩngatũma nyitwo nĩ kĩrumi. Nĩngenaga mũno nĩ maũndũ macio mothe, tondũ ũrĩa Iburahĩmu abataire gwĩka no kweherera maũndũ macio matarĩ mega. Nake Ngai akĩmwĩra, nĩngakũrathima, nĩngatũma rĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nĩngakũrathima nginya ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ arĩa wacemania nao, na mũndũ wothe wakũrathima nĩngamũrathima, nĩngũkũrathima. Wow! Macio nĩ maũndũ mega mũno. Agĩcoka akĩmwĩra, na niĩ nĩngũtũũria kĩrĩkanĩro gatagatĩ gakwa nawe, na ũguo nĩguo ngeka. Nĩngeka maũndũ macio mothe ndagũthomera. Nake akĩmwĩra, we rĩ, no nginya ũmenyagĩrĩre kĩrĩkanĩro gĩakwa. Arũme othe thĩinĩ wanyu nĩmarĩruaga. Rĩu inyuĩ mũkuona atĩa? No harĩ niĩ nĩ kaba mũkũnga mbura gũkĩra kũrua. Nĩ igana marabatara mũkũnga mbura ihinda rĩrĩ? Rĩu nĩ ũkũnjohera tondũ wahota kwaga kũheo mũkũnga mbura na kũrua nĩ gũtinio nyama mwĩrĩ-inĩ. Na yarĩ njĩra ya kuonania thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ atĩ Ngai endaga tũthiage tũtongoretio nĩ roho no ti mwĩrĩ. Rĩu ithuĩ tũrĩ na mũnyaka tondũ to mũhaka twĩke ũrĩa wekire. Ona gũtuĩka twana tũingĩ twa tũhĩĩ nĩ tũruaga nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ĩndĩ kũrua kũrĩa tũruaga nĩ kwa ngoro nĩgetha tũthiage tũtongoretio no ti mwĩrĩ. No ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ mwega mũno atĩ andũ othe matiheagwo kĩndũ kĩmwe. Ngai atũhonokirie na ũndũ wa wega wake na agĩtũhe Roho Mũtheru atũteithagie kũmwathĩkĩra. Tũtiagĩrĩire kũgeria gwĩka maũndũ ithuiki. Nĩ atũheaga ũteithio ũrĩa wothe tũrabatara. Tũtirĩ akinyanĩru maũndũ-inĩ maitũ, ĩndĩ no tũheane ngoro citũ biũ kũrĩ Ngai. Na kĩu nĩkĩo Ngai aracaria, nĩ gũkorwo maitho ma Jehova morũraga thĩ yothe gwĩkĩra hinya arĩa maheanĩte ngoro ciao biũ kũrĩ we. Na koguo mũndũ ũheanĩte ngoro yake biũ wendaga gwĩka maũndũ mothe marĩa Ngai arenda ũtarĩ na gatithio. Na merirĩria macio ma gũkenia Ngai matũmaga ũthome kiugo na ũhoe, matũmaga wende gwĩka maũndũ mothe marĩa kiugo kĩrakwĩra. Na ndũthomaga Bibilia nĩ ũndũ wa kũringĩrĩrio, na ndũgĩaga na kahinda na Ngai nĩ ũndũ wa kũringĩrĩrio, na ndũrutaga nĩ ũndũ wa kũringĩrĩrio. Wĩkaga maũndũ macio mothe tondũ nĩ wendete Ngai. Nĩ ngũririkana mũrũ wa maitũ akĩnjĩra hĩndĩ ĩmwe tene mĩaka mĩingĩ mũno mũno mĩhĩtũku, akĩnjũria, ũrutaga mbeca ciaku ciothe kanitha-inĩ nĩkĩ? Na niĩ ngĩmũrora ngĩmwĩra, ndirutagĩra kanitha, ndutagĩra Ngai. Gũtirĩ mũthenya ona ũmwe ndanaigua ta ndĩrarutĩra kanitha kana mũndũ. Nĩ ndamenyaga atĩ hĩndĩ ciothe ndarutagĩra Ngai nĩgetha ndĩmwathĩkĩre. Na nĩ twagĩrĩire, nĩ ũbataire kũmenya atĩ rĩrĩa waruta ti mũthuri kana mũtumia kana mũndũ kana nyũmba ũrarutĩra. Ngai arahĩtũkiria mbeca icio moko-inĩ mao, ĩndĩ nĩ Ngai ũrarutĩra. Na ona no ngwĩre atĩ mũndũ ũcio arahĩtũkĩra kũrĩ we angĩcihũthĩra ũũru-rĩ, ũndũ ũcio ndũkũgirĩrĩria kĩrathimo gĩaku angĩkorwo meciria-inĩ maku nĩ ũĩ atĩ nĩ Ngai ũrarutĩra. Koguo tũtirĩ akinyanĩru maũndũ-inĩ maitũ, ĩndĩ no tũheane ngoro citũ biũ kũrĩ Ngai. Nake Roho Mũtheru kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai nĩ agũtũteithia kũgarũrwo nĩguo tũhanane nake tũrĩ na riri wa gũtũũra ũrĩa ũthiaga ũkĩongererekaga. Mũbango wa Ngai nĩ atĩ tũgarũrwo nĩgetha tũhanane na Kristo. Ngwĩre ũndũ ũmwe, kwahota gũkorwo atĩ mũndũ ũcio mũriganĩtie nake ndakona Jesũ ũngĩ tiga Jesũ waku. Rĩu nĩ ndambĩrĩirie kwĩiguĩra tha tondũ ndagĩka 11 nĩ ciathira na ndiambĩrĩirie kũheana ndũmĩrĩri yakwa. Koguo ndĩna ndũmĩrĩri ya pointi 8. Na ĩno nĩyo ya mbere. Njĩkaga ũũ hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa kĩeha. Koguo nĩ ngũkwĩra imwe cia irathimo iria wĩ nacio, na ngwĩre atĩ nĩ ũbataire kwambĩrĩria kũrikĩra hanini na kwĩra caitani atĩ ndũgũikara ũtarĩ na irathimo icio. Amen. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa Ngai atũhete nĩ gũtũrekera mehia maitũ. Rĩu ũcio nĩ ũndũ wa magegania mũno. Na nĩ ngenaga mũno nĩ kũmenya atĩ to gũtuohera gwiki, ĩndĩ nĩ ariganagĩrwo nĩ mehia maitũ. Ariganagĩrwo nĩmo na akamathengia kũraihu o ta ũrĩa irathĩro rĩraihanĩrĩirie na ithũĩro, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya ũrĩa ũraihu ũcio ũtariĩ. Ĩndĩ nĩ ariganagĩrwo nĩmo. Na nĩ ndĩronire thĩinĩ wa Isaia 43:25. Thomete maandĩko macio maita maingĩ mũno no ndirĩ ndona hau. Ĩrauga niĩ o niĩ mwene nĩ niĩ tharagia mahĩtia maku mathire biũ nĩ ũndũ wakwa niĩ mwene. Ona ndatũrekagĩra nĩ ũndũ witũ, atũrekagĩra nĩ ũndũ wake. Ndahota gũthiĩ gwĩciria ũhoro ũcio makĩria, ĩndĩ nĩ ũĩ nĩ ũndũ ũrangegirie tondũ ngoretwo ngĩruta andũ mĩaka mĩingĩ atĩ ndũrekagĩra andũ nĩ ũndũ wao. We nĩwe ũreteithia rĩrĩa warekera mũndũ. Ndĩracoka ndĩrona maandĩko macio marauga nĩ ũndũ wakwa niĩ mwene. Ngai ndarenda kũgĩa na ũndũ gatagatĩ gaitũ nake. Ndarenda kũgĩa na ũndũ gatagatĩ gaku nake. Arenda ndũgũ yanyu ĩkorwo ĩrĩ njega na theru, na arenda wĩikare wĩiganĩire. Na nĩ kũrĩ maandĩko maingĩ mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro maragia ũhoro wa ũrekeri wa Ngai. Ĩndĩ nĩ ũĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ndĩreciria tũhĩtagia rĩ, ndigwĩciria nĩ tũĩ njĩra ya kwamũkĩra. Ngwĩciria nĩ tũthomaga maũndũ maya mamwe no tũtiũĩ kwamũkĩra. Koguo rĩ, no nyende woe ndagĩka ĩmwe na ũhinge maitho maku na ũkire ki. Na ngoro-inĩ yaku thĩinĩ nĩ ngwenda wĩcirie rĩngĩ na rĩngĩ atĩ nĩ ndekeirwo mehia makwa. Twĩke ũguo. Nĩ ũguo, rekei tũtue ĩyo nĩ ndagĩka ĩmwe. Rĩu ĩno nĩ thiri nini ndĩrakũhe ũmũthĩ. Ngwĩciria ũngĩka ũguo mũciĩ gwaku nĩ ũgũteithĩka mũno. Nĩ tondũ ngwĩciria maũndũ maya twĩnamo hakiri-inĩ citũ, ĩndĩ tũtioyaga kahinda ga gũikarania na Ngai na kwamũkĩra. Nĩ aigana mareciria ũguo ndĩrauga nĩguo kũrĩ? Hihi ndiũĩ. Nĩ wega. Rĩu ũndũ wa kerĩ ũrĩa ngwendaga kwaria na inyuĩ ũmũthĩ nĩ atĩ Ngai nĩ aranĩire atĩ arĩkoragwo na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Ta wĩcũranie ũrĩa ũndũ ũcio ũrĩ wa magegania, atĩ Ngai atũũraga thĩinĩ waku. Atĩ Ngai atũũraga thĩinĩ waku. Roho Mũtheru atũũraga thĩinĩ waku. Jesu atũũraga thĩinĩ waku. We wĩ gĩikaro kĩa Ngai. Augĩte ndigagũtiganĩria kana ngũtirike. Nĩ ndĩkũmenyagĩrĩra kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Ndigagũtiganĩria nginya rĩrĩa ngahingia maũndũ marĩa ndakwĩrĩire. Mwathani wakwa, githĩ ũcio ti ũndũ wa magegania? Kĩambĩrĩria 28 25, na niĩ ndĩ hamwe nawe, na niĩ ndĩkũmenyagĩrĩra kũrĩa guothe ũrĩthiaga, na nĩ ngagũcokia bũrũri ũyũ. Ndigagũtiganĩria nginya ngahingia maũndũ marĩa ndakwĩrĩra. Andũ aitũ, Ngai aheo ũgoci. Koguo rĩu nĩ tũgwĩka ũguo rĩngĩ. Ndagĩka ĩmwe na ũkire ki na wĩcirie. Ngai atũũraga thĩinĩ wakwa. Tũthiĩ. Nĩ wega. Rĩu nĩ njũĩ tũtihotaga, nĩ tũremagwo kũiga meciria maitũ handũ hamwe ihinda iraihu. No nĩ ũĩ mũtũũrĩre waku no ũgarũrũke ũngĩambĩrĩria gwĩka ũũ mũciĩ. Handũ ha kũhoya gũtheru, tũtigĩrĩre nĩ twekĩra tiki tũthandũkũ twitũ tuothe. Hĩndĩ ciothe wahoya Ngai akũrekere, oya ndagĩka cigana ũna na wĩcirie, nĩ ndekeirwo mehia makwa. Kana ũgakira maita maigana ũna o mũthenya ũgeciria, Ngai arĩ hamwe naniĩ ndagĩka ĩno. We ndĩna mũraika mũnene ũngitĩrĩte haha mbere na mũtingĩmuona. Mwathani atũiguĩre tha, ndũgathake na niĩ. Amen. Ndathiĩte Phoenix, Arizona, na ũyũ nĩ ũndũ wekĩkire. Ndarĩ kanitha-inĩ wa Tommy Barnett. Na nĩ twahoete tũtanambĩrĩria atĩ Ngai atũme araika ake marigicĩrie kanitha. Na mũtumia ũmwe ndigwĩciria nĩ nĩerire, erire mũndũ ũngĩ nake mũndũ ũcio akĩnjĩra. Na mũtumia ũcio arĩ mũmaku mũno akĩmwĩra, mũthuri wakwa ndehire gũkũ tondũ nĩ ndĩrakũngũĩra mũthenya ũrĩa ndaciarirwo. Ndararĩ na bata wa kuona Joyce ti mwĩtĩkia, ĩndĩ arandehire gũkũ tondũ nĩ ndĩrakũngũĩra mũthenya wakwa wa gũciarwo. Akĩmwĩra rĩrĩa ibanda ĩgũthiaga na mbere, mũthuri wakwa ambĩrĩirie kũinaina na kũrĩra, na niĩ ndarigwo nĩkĩ kĩũru nawe. Nake anjũria, kaĩ we ũtaramona? Na rũgano-inĩ rũu nĩ atĩrĩ, mũthuri wake augire rĩrĩa Joyce aumĩrire, na maita maingĩ igomano-inĩ citũ njikaraga thĩ handũ mwena-inĩ ta harĩa, na akiuga rĩrĩa kumagĩra harĩa kuma na athuri maigana ũna mekĩrĩte kanjũ cia rangi mwerũ magũtwaranaga nake, na ngwĩciragia nĩ kwaya. Akiuga rĩrĩa arũgamire harĩa kĩgongona-inĩ oya Bibilia mathondekire nuthu ya gĩthiũrũrĩ, na ũmwe wao aruta rũhiũ rwa njora na aruoya igũrũ. Na ona we wĩna ũhoti ũcio kana atĩa? Kaĩ tũtangĩhũthĩra meciria maitũ gwĩciria maũndũ mangĩ tiga maũndũ matarĩ na kĩene? Amen. Nĩ ũĩ ndingĩhota kũmenya ũrĩa arutwo a Jesũ meciragia rĩrĩa Jesũ amatigire, no nĩ ageretie kũmera atĩ nĩ agacoka. No ndiũĩ kana nĩ mamwĩtĩkirie kana matiamwĩtĩkirie, ĩndĩ thĩinĩ wa ũndũire wao thĩinĩ wa ũndũire wa Ayahudi rĩ, nĩ marĩ na ũndũ mekaga thĩinĩ wa ũndũire wao rĩrĩa mathiĩ kwa mũndũ mũciĩ kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ. Mangĩakenirio nĩ kũndũ kũu na mende gũcoka rĩngĩ rĩ, makũnjaga tũtaurũ twao wega makaigĩrĩra thani-inĩ, na ũguo nĩ ta kuuga nĩ ndakena mũno nĩ gũikarania nawe na irio ciuma njega. Mangĩagire gũkena, matiganagie tũtaurũ twao hau igũrũ tũkũnjanĩte o ũguo. Rĩu ndĩrambĩte kũũria mũndũ wĩna ũũgĩ kũngĩra ũndũ ũyũ ndĩrenda kũmwĩra. Kaburi-inĩ rĩ, kaburi-inĩ rĩrĩa mathire magĩkora Jesũ ndarĩ ho, na tama ũrĩa ohetwo naguo warĩ hau thĩ harĩa mũtwe wa Jesũ wakomete. Reke njokere harĩa mũtwe wa Jesũ wakomete, tama ũcio wakũnjĩtwo wega biũ na ũgatigwo hau. Rĩu nĩarĩkĩtie gũcoka kũhĩtũkĩra Roho Mũtheru, ĩndĩ Jesũ nĩaroka rĩngĩ. No ndiũĩ ũhoro waku, no niĩ nĩngwenda ngakorwo ndĩharĩirie. Amen. Ũndũ ũmwe tũhetwo ta kĩrathimo nĩ atĩ tũrĩ agai hamwe na Ngai, hamwe na Kristo. Tũrĩ agai hamwe na Kristo. Kĩrĩa gĩothe kĩrĩ gĩake nĩ gitũ. Nĩ wĩtĩkĩtie ũguo? Na kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ Ngai nĩatũtuĩte o mbere atĩ nĩ tũgatuĩka ciana ciake. Rĩu wahota gũkorwo ndũrĩ na bata mũno na ũndũ ũcio. Thĩinĩ wa Efeso 1:5, Ngai nĩatũtuĩte o mbere atĩ nĩ tũgatuĩka ciana ciake nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo, kũringana na ũrĩa endete na ũrĩa onire arĩ wega. Rĩu ndĩraiguire mũthenya ũngĩ atĩrĩrĩ, nĩ gũthoma ndĩrathomire, na nĩ ũhoro mwega mũno ndingĩwĩtigithia. Thĩinĩ wa ũndũire wa Roma, ũngĩakorirwo na mwana wa kahĩĩ wa gwĩciarĩra, na nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte ũtue itua rĩa kũmũima igai rĩake rĩ, nĩ ũngĩekire ũguo. Hihi tuge ndwendete mwana ũcio, kana ũreciria atĩ nĩakwananga mbeca ciaku, gĩtũmi o gĩothe nĩ ũngĩahotire kũmũima igai rĩake. Ĩndĩ ũngĩakorirwo na mwana woete atuĩke waku rĩ, ndũngĩahotire kũmũtunya igai rĩake na njĩra o yothe. Na ithuĩ nĩ tũtuĩkĩte ciana cia Ngai. Koguo gũtirĩ ũndũ caitani angĩhota gũtũtunya igai ritũ. Amen. Na ndĩna maũndũ maingĩ mũno itangĩhota kũmwĩra ndagĩka ĩno, kwahoteka nĩngamwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai nĩatũhete indo nyingĩ mũno. Ndũkareke caitani agũtunye. Thoma nĩgetha ũmenye indo ciothe iria ũhetwo. Tha nĩ ciaku, wega nĩ waku, wohanĩri nĩ waku. Ngai nĩeranĩire atĩ nĩarĩhingagia mabata maitũ mothe kũringana na ũtonga wake na riri wake thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen. Thikĩrĩria, angĩkorwo ndwamũkĩrĩte Jesu ta mũhonokia waku-rĩ, ndagũthaitha ndũkainũke ũtekĩte ũguo. Nĩngwenda kũhoya ihoya na mũndũ wothe ũrĩ haha ũrauga, Joyce, ndiamũkĩrĩte, ndirĩ ndaheana mũtũrĩre wakwa kũrĩ Kristo, nĩnjũĩ ndĩ mwĩhia na ũmũthĩ nĩngwenda kũhonoka. Nĩngwenda kuma gũkũ ngĩmenyaga atĩ maũndũ nĩ mega gatagatĩ gakwa na Ngai, na irĩkanĩro icio ciothe nĩ ciakwa. Kana hihi nĩũgeretie gũtungatĩra Ngai hau kabere na nĩũgwĩte na nĩũkoretwo ũgĩikara mehia-inĩ na nĩũrauga, Mwathani ndĩna ihoru, nĩndĩrenda gũka mũciĩ. Angĩkorwo nĩũrauga ũguo mũthenya wa ũmũthĩ, oya guoko gwaku igũrũ hau ũrĩ na nĩngũhoya nawe. Oya guoko gwaku wega nĩgetha nguone. Ndũgetigĩre, nĩndĩrona moko manyu kũndũ guothe. Rĩu thikĩrĩria, rĩu nĩngũmũhoya mwĩke ũndũ. Andũ matiendete gwĩka ũguo, no ndireka ũguo nĩgetha ngũconorithie. Nĩngũmũhoya mũrũgame na igũrũ. Na gĩtũmi nĩ tondũ ũngĩaga kũrũgama haha thĩiniĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũgathiĩ na kũu nja andũ-inĩ ũhote kũrũgama. Koguo angĩkorwo wĩna ma atĩ nĩũrenda gũtua itua rĩu rĩ, ndakũhoya ũrũgame hau ũrĩ, ndũgetigĩre. Ĩĩ, rũgama tu. Ĩĩ, rũgama tu. Rĩu rĩ, rũgama, mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjio rĩu. Kwahoteka kũrĩ ũndũ ũraigua kana gũtirĩ ũndũ ũraigua, no reke ngwĩre ũndũ ũmwe, nĩ ũkuona ũgarũrũku thikũ ici ikũrũmĩrĩra. Koguo nĩngwenda mũndũ wothe acokere ihoya rĩrĩ thutha wakwa. Uga, Mwathani Jesu nĩngwendete. Jesu nĩngwĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie atĩ nĩwakuire mũtharaba-inĩ. Nĩwarĩhĩire mehia makwa. Nĩnjĩtĩkĩtie atĩ nĩwariũkire kuma kũrĩ arĩa akuũ na ũikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩndaneana ũtũũro wakwa kũrĩ we. Nĩnjũĩ atĩ ndĩ mwĩhia, no ndikwenda gũtũũra ũguo rĩngĩ. Ndĩrenda gũtuĩka mũkristiano, mũkristiano mũrũmu. Ũka mũtũũrĩre-inĩ wakwa. Njoya o ũguo hana, ũcoke ũndue ũrĩa we ũkwenda. Nĩndetĩkia atĩ nĩndahonoka. Ndĩ njĩra-inĩ ya gũthiĩ matu-inĩ na nĩngwenda gũkenera thabarĩ. Amen. Kwa ũhoro makĩria, aranĩria na ithuĩ. Gĩbindi gĩkĩ kĩrarĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer.